hihi ari na hinya ucio wa gukorwo agitongoria mung'ethaniro tondu hihi mung'ethaniro ni wa kung'ethera president kana thirikari ya Kenya Kwanza. Uhoro uria wiho ni ati tariu Raila ari mutongoria wa Azimio niki tondu ona noe wari wa mbere presidential candidate wa keri ntu akimuthurite as the chairman wa the party leader wa Azimio. Uhuru no wari chairman wa council kuko ni twaikarire thi ona tungiikarire thi mundu wachiaga ungichwaire gucia mucemanio ucio wa Azimio council ni Uhuru. Riu haria turiri ni hakiri na kuga atiriri na no wega kuga hau maundu maingi magacagua maririka cira wa igoti wathira tondu no ngirwa kiama-ini giake ri na niekite wega ri ni abangite wega no ndari list-ini ona ti party leader ni na gukunja tumwitaga party leader no list-ini ya kiama giake ri ri Kenya Gazette ri ndari ho ni tondu wake cira ucio ri igoti-ini no nginya wambe uhie uthire. Uria bururi uria watho ugite ni atiriri uri impeached ndungicoka utuike mutongoria wa anything na ni mutino ati Gachagua ni impeachirwo ucio ni mutino munene muno hariwe ona hari utetini koguo kiu ti kiuria kingicokeka umuthi kana rucio ni kiuria gigacokeka thutha-ini na makiria ni tondu hari cira ucio ri igoti-ini. Alright. Turari na gikaro na mundu gwitwo Mwangaza Kawira na ona meciria make no arauga uguo kiundu gikiri kingicoka giciare ni gukagirio kurugama at all kedekie 1 2 3 ku maundu macio meho no uria matatinda makiario no aiguire Sifuna akiaria o mwena-ini wao ri makiaria na mari ona ti issue tondu moe hau atiri wira hatiri undu wa ukauga ati mundu no arugame no horo ucio ni uratindikirwo ni Sonko umenye Sonko ni urautindikire arathi nginya Supreme Court na anerwo uguo niguo kuri uri gutuika impeached ndungicoka kurugama. Alright. Kugo ndirauga na tondu nayo impeachment yake ndia overturnirwo uharia Gachagua kiuria kiu gikare mauchokeka ni undu wa kaundu kau gachuhite karaningina uguo na nikio na ithi no nginya tukorwo tukimenya atiriri no nginya tukorwo tukiruta ero ragirire tondu wahota gukihoka ucoke mutigwo mwikingeu. Alright. Na ni ugwati munene muno. Aya uhoro-ini wigie ndeto iria cikoretwo cigithii na mbere muno na uteti ukoretwo ugithii na mbere na urokire urahana ta watuthuka muno hindi ino ya mirurungano gukorwo ati Mount Kenya ni irakuruhanio na uhoro wigie ukabira na kwina maundu meri mareyumiria haha. Wa mbere ni ndeto cirahunjio toria ukugite ati atongoria rege mena kanua kega makenda kwerekeria ndeto muthemba ucio marorereirie Mount Kenya kana ni Mount Kenya yo yenyewe ituikite kabira. Uhoro wa tribalism ugwetagwo thiini wa bururi wa Kenya mukienda mwiko akenda kuhatiririo na riria Uhuru arathire marutithania wira na Ruto turacoka turanyita kiama kia Jubilee na aria angi tura support Raila na riu ni twagweta mundu ugwitwo Matiang'i tondu Matiang'i aina support nene kirima-ini gukira ng'ongo iria ingi. Undu ucio ugatuma nduriri andu aria ti nduriri ugatuma atongoria aria maturite matugirite ni tondu wa kuhura Mugikuyu mageriri nginya kwao tondu rero mundu urakimwita mukabira niki na ona marai na Raila we Ruto ukiona utongoria uraumirio kurio ni wacio ni magweta Matiang'i ti wa kwao mwacoka kumeta akabira niki kiundu kiu gikahahura atongoria ti andu a kawaida. Andu a kawaida ni gukenerera kumenya ati ni gucoka ni kuingirana turaingirana no andu aria marageria kurehe kiundu kiu matongoretio ni Ruto ni atongoria aria mangithurwo kwao ni kwirwo ni tukoraga thwiria. Koguo ti ithuĩ tutuĩkĩte akabira ona ti ndũrĩrĩ iria ingĩ ituĩkĩte kabira ni atongoria na niho ndĩrauga atĩrĩrĩ na ithuĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa kĩrĩma tumenyerere tutikaheane barabara ya gũka kũmemendwo no kĩũndũ kĩrĩa mangĩhũthĩra kĩhũthũ
na gukorwo ni twagweta ritwa ria Matiang'i na rĩo yo ni ndũrĩrĩ iria ingĩ na Gĩkũyũ aitũ Aembu na Meru marĩtĩkĩra ukirora manetĩkĩra ritwa rĩngĩ rĩa kuma mũndũ wa Nanjarĩ. Handũ hau tũtiagire kwehera tondũ hena ũtũro wa ciana na ciana citũ. Nĩ twamehereria kĩũndũ kĩu gĩa tribalism. Na njokere rĩngĩ rĩ, gũkũ tũrĩ rĩ, wathirũka gũkũ gũkora ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya, tondũ nĩ tũrũra na Azimio nĩ tũtũraga tũrũraga thĩinĩ wa Kenya, gũtirĩ wodi ona ĩmwe harĩ iria 1,500 mabote kana kĩndũ ta kĩu 1450 itarĩ Mũgĩkũyũ. Amazingly itarĩ Mũgĩkũyũ. Kwoguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩteithĩka mũno nĩ mũndũ umĩte ũrayũkio bũrũri-inĩ ona atarĩ wa kĩrĩma na gũteithia andũ othe nĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo raiguire ona Gachagua nako nĩ arauga nĩ tugaga atĩ twathiĩ na Gĩkũyũ nĩ tũhũragwo. Nĩkĩo raiguire twathiĩ ndĩrarĩ Maathai-inĩ Monday na Maathai-inĩ maranjũririe atĩrĩrĩ, ona tondũ na inyuĩ mũragĩtwĩra rĩ, ũrenda kũnjĩra Gachagua athiĩ Amerika na nĩ arakĩaria na andũ athiĩ kwaria Gĩkũyũ. Kaĩ diaspora makauga atĩrĩ, ndakĩra gũkũra marauga makauga atĩrĩ, kaĩ diaspora ĩno rĩ gũtarĩ Mũmaathai witũ. Nĩ gũtwĩra maratwĩra tũrĩ hamwe kana mwathiĩ nginya gũtũnyarira na kũrĩa. You must be sensitive. We mũndũrũme mũkũrũ family-inĩ no nginya ũkoragwo ũrĩ very sensitive, kana mũtumia mũkũrũ family-inĩ no nginya ũkoragwo ũrĩ very sensitive harĩ kana karĩa gaciarirwo thĩ na karĩa gaingĩ karona ta mwarĩire indo ciao cia ciari yao gatarĩ gaciare. No nginya ũkoragwo ũrĩ very sensitive na feelings cia mũndũ ũcio. Ona by the way ndiye ndiramakire muno, ona makiuga sasa mmekuja tena mmesema cousins. Sisi Masai sio sisi si cousins wenyu. Na hiyo akileo statement cia kiuteti na nikio mheshimiwa kanua rurimi ruru maita maingĩ nĩ gũtharia rũtharagia handũ ha gwaka. Tũrĩ hau rĩ Kenya bedeki hau no amenya ti niĩ ndauga nĩ ũrĩa arĩa angĩ marauga. Ciugo ndeto icio ciarĩ ciraumire Maathai-inĩ. Gen Z a Maathai tũmwana tũnyitĩte mĩtĩ yao ya ũtongoria ũguo nĩ tuo tũraiguire tũkĩaria kũndũ tũrarĩ o hakuhĩ na Manga. We nĩ ũngĩona ta hena thĩna ũgĩthiĩ ũguo nĩ ũgwĩciria ona ũkiuga cousins ũkiuga nĩ ũgeithanĩtie hi cousins ũgacoka uga hi I need to be more careful with even the terminologies I'm using. No nĩ kwarĩ na hasla, nĩ kwarĩ na hasla na dynasty yarehetwo o ya kũhatĩrĩria Mũgĩkũyũ. Tondũ gwacharagio nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ kĩngĩrwo andũ arĩa tongu na arĩa thĩni. Umenye kĩũndũ kĩu kĩrokire gũtũrehera kĩũndũ kĩũru mũno. Na nĩ wakĩona dynasty makĩhũrwo nĩ wacio supermarket na maũndũ marĩa mangĩ. Kĩũndũ kĩu nokĩo kĩrakũrio. Na nona tũgĩthondeka ciama tũmenyerere tũtigathondeke kĩama kĩa dynasty na kĩa hustlers. Tondũ angĩkorwo ngĩũka gwaku no nginya ngũrĩhe mirioni 3 nake kama ũyũ rĩ ũtarĩ na mirioni 3 rĩ wa mũtua aingĩra kĩrathi kĩrĩkũ wa create class structure ĩtarĩ na bata. Hena kĩama kĩrarĩhia mirioni. Yũĩ nĩ ndĩrathoma ngathĩti-inĩ ona no ũheire ndeto cia ng'enda. Nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ kũrarĩhwo mbeca na warĩkia kũrĩha mbeca rĩ ũkerwo eno gĩkĩ gĩtĩ mũtikarũĩrĩra na mũndũ. Iyo nĩ mbara ĩtahana. No kĩrĩhwo gĩgĩthondeka ciama rĩ andũ erĩ mangĩrĩhĩra gĩtĩ kĩu erĩ nĩ ũkamoraga. Kaũndũ kangĩ nguongerera nĩguo nyite kĩrĩa kĩratũma twambĩrĩrie kũhana ta andũ maranyirwo. No tũraugire atĩrĩrĩ kana mũndũ arauga atĩrĩrĩ kwĩna itĩ nyingĩ thirikari-inĩ. We wathurwo governor rĩ nĩ ũkahe nuthu ya thirikari ta mũtongoria wa kĩama nĩguo hote kũhe andũ aya angĩ me kĩama-inĩ. Watũcokia ona kũrĩa andũ tarĩu ũngĩoya nuthu ya andũ a Narok Maathai rĩ ũthiĩ ũmĩhe andũ a Nyĩrĩ kana Kĩambu rĩ nĩ bara tũrehera Maathai-inĩ. Ndagĩka ĩno macira marĩa twĩ namo kaunti-inĩ ta Jubilee nĩ kũrĩa gwekirwo nĩ arĩa mararĩ hau mbere makĩoya itĩ cia Narok, cia Samburu, cia Nakuru makĩruta andũ counties ingĩ makĩmathiĩ kũmanominate kuo nginya Nyandarua. Iyo nĩ bara nene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩa kwao gĩtwarwo kũndũ kũngĩ.
Koguo kwira andu ni mukangaira nuthu ya thirikari ya governor ni kuga ni ukahe iti cia CECs, iti cia nomination, ona mbeca iria igithiaga na andu acio githiti guthii mwena uria wathie. Ucio ni undu wa gutunina ta ruriri completely tungika uguo. Alright. Kwa kwi maundu mekuo maragwetwo na tutiragia na kurikira thiini wamo bare iria marambiria gukiria kuma na kuria kungi. Na ni ugwati tungiaga kumagwetera haha niguo mehere to ni makahuthirwo na njira nene muno campaign ya gutweheria bica-ini ya kinya tukeragwo gitio maugire cia holding, gitio maugire makugaya giti kianyu kia governor ku ona iti cia governor muone mutirahota kuhotana ciama cianyu kundu kungi. Alright. Reke twaranirie horo wigie ciama cia kiuteti na muno thiini wa gitaro kia Mount Kenya na ni gukoretwo na ndereti igucitie gwa kahinda we ya kurania kana kirima gibatie gukorwo na kiama kimwe kana ibatie gukorwo na ciama nyingi. Na ndereti iyo igacoka igakorwo na kiuria gia kurania atiriri niki kingigiria gukorwo kwina ciama nyingi na ni kurari na ciama nyingi hindi ya 2022 iria cirari Mount Kenya na hihi arumiriri makirumireire kiama kimwe gwacoka gukorania atiri niki kingituma gukorwo kwina kiama kimwe thiini wa Mount Kenya. Maundu macio maratwarana na ndeto tuma nayo hau mbere-ini. Umenye wa mbere andu ni gukua makuire niguo twitikirie ukorwo na ciama nyingi ni kuruirirwo cia ruirirwo na mundu uri ukoragwo biciere ya mbere yukaga ruriri-ini rwa mundu wenengenarire we family na indo ciake ni matiba wira maundu ma matima mothe mari hau akiruirira bururi ukorwo na ciama nyingi. Wakeri ni atiriri ni tondu wa ningi wa gukorwo turi na nduriri nyingi ni wega gukorwo na ciama nyingi tiguo nduriri o nduriri ikorwo kiama-ini giake no niguo andu makorwo na freedom iyo mungikienda kwiyumba ta ruriri muingire kiama kimwe ri ucio ni uhoro wanyu. Umenye andu Chumari ni merega guthondeka kiama gitagwo UDM na magithurana mari hamwe na guku kiama kiu ona gitiararirie mae bunge kioirwo guo tondu ni karuriri kanini mweiga hamwe mukumerio ruchini kama muri gatagati-ini ka andu aria angi tondu ni guguchirwo mutariho. Koguo ni makinya bunge mamenyire oro rimwe uyu ni ugwati utahana ithuĩ twĩ karuriri kanini ni turagithurira andu aitu na kiama gitu tutigaikara haria Jubilee irachirira tondu turira guthii mugachire na hau tutigaikara haria UDA irachirira tondu mwira guthii mugachire na hau na hau hachirirwo tariho niho maundu mokagira. Koguo ruriri gukorwo rutari thiini wa aria angi mwigite mwitengete uguo ni mwagia raithi gucirirwo ona kunyarirwo. Koguo gukorwo na ciama nyingi ri ni haina no teithio munene kuma mwena ucio. Wa keri kana wa gatatu na wa kana ciama nyingi ni ciarehire kaundu kangi ya kuga atiriri ndiriukaga guguturiria maru niguo uhe mweka wa gutuika mutongoria thiini wa bururi wanyira ri nguthii murango uria ungi aiko mibango ya kiama giaku ni gia kuhatiriria andu matario nari kwina haria. Koguo ugateithia growth kana gukura wa ciama na gukahe andu mieke ya kuheo gitio tondu ni mundu agiukoka muoya ari mundu tari ungihura hura murango Jubilee ri tutingiambiriria gukuria ciuria nyingi tondu ni tui twahinga murango witu uria ungi ni akuhingura ukeheria dictatorship ukarehe ndeto cia guikara thi twarie tuiguithanie. No uria ungi uri utwaranaga na hau ni atiriri ni twanona andu matai no hoti tariu no tuge nomination fees cia Jubilee ri tuge turitagia milioni 6 kana milioni 10 ona kotoga agency tutiramarihia kindu na youth na andu mena disability ni agency na andu na mena disability a youth tae goji mutu wake kuhatika nyingi toke youth ni mundu youth kuna maundu macio youth ira ya gatiba youth ya gatiba ri twari horo makiria kira twitukitie theke no ni agency youth ya gatiba nayo no ta andu mararekerio moke oro uguo matakuhatiririo ni mbeca tondu na tukimaira matie na ke maria mangi no mundu ucio ri no aigua hari mutongoria utari na hinya uriku wa mbeca
no arĩ na meciria ahetwo nĩ Ngai mangĩũka matũteithie bũrũri-inĩ na ithuothe tũgunĩke. Angĩkorwo kĩama gĩkĩ nĩ kĩagĩa goro, ta rĩu nĩndĩraigua gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, kũrĩ andũ marathiĩ nĩguo tuĩke mũmemba wa kĩama kana ũkuhĩrĩrie mũtongoria wa kĩama kĩna, no nginya ũrute mbeca cigana ũna. Kũrĩa kũngĩ rĩ, andũ maranyuanĩra turungi kĩama kĩao tondũ na matikĩrĩ mbeca cia iria. No nĩwagĩa na mweke wa gũthiĩ kũrũgama IEBC umĩte harĩ turungi, andũ othe rĩ nĩwamahingũrĩra mĩeke. No ririkane twahingũrire gatiba hau kabere Kamau aya matarĩ maroka mũno rĩ, gatiba itũ ĩraugaga ũtakinyĩtie mĩaka 35 ndũngĩrarũgamire gĩtĩ kĩa president. Twagĩikũrũkirie nginya mĩaka 18, nĩ kuga andũ othe they are equal before and those opportunities are available to all of them. Ciama nyingĩ noguo irera andũ othe opportunity ici ciothe rĩ they are available. Raila auga atĩrĩrĩ akĩaria ũhoro wa ODM. ODM is a private members club. Private members club. Right. No araugire ũguo nginya kũragĩa kĩama gĩtagwo MDG gwake na kĩna andũ nginya Gĩthumo town. Kũragĩa andũ metagwo independent candidates gwake na kwĩna kĩama kĩngĩ na kĩngĩ kĩna mũndũ ũmwe erĩ atatũ. Na andũ acio mathikĩria bunge rĩ makoragwo me very clear tondũ onakorwo matingĩrũa na Raila na nĩ makoragwo meritwo kũra mũtĩ athiĩ kũrũa na Raila, they are very clear. Na andũ a Gĩthumo makambĩrĩria kũgĩa na huhĩrio na nĩ ũkuona atongoria aingĩ mũno. Ona nokĩo kĩragia Raila na ndeto ya broad based. Tondũ ground nĩ mũgire na andũ marĩ na gwa gũthiĩ aikora gũikara kũ. Koguo ũhoro wa gũkorwo na kĩama kĩmwe rĩ nĩ ũgwati mũnene mũno bũrũri ũrĩa tũrĩ. Tondũ ũraigua nginya kwĩna ndeto cia clanism makĩria na kũrĩa kũngĩ. Alright. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa, ndenda tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na ndĩ na maũndũ merĩ ndenda tũhutie na njĩra nguhĩ hihi nĩguo ndũkaume haha ũtakĩheanĩte meciria maku. Ũndũ wa mbere, IEBC nĩ ĩrĩgĩte gũthondekwo harĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yatindĩkire ũhoro ũcio na nĩ ĩragĩthondekirwo na makamishina marakĩingĩra wabici na nĩ merĩgĩte kwaria kiumia gĩthiru na makĩheana priority 5 iria magũkorwo makĩamba gũtindĩkana nacio. Ũngĩrora kũringana na maũndũ ũrĩa mahana bũrũri-inĩ na wĩta mũtongoria wa kĩama na ũteti-inĩ, priority iria menacio nĩcio hihi ũngĩnyitanĩra nacio atĩ nĩcio cirabatarania kwa ihinda rĩrĩ? Maũndũ macio maragwetire mothe marĩ hau rĩ nĩ maũndũ marĩa magire gũkorwo magĩcirio nĩo. Koguo ũngĩnjũria niĩ ndonire makapcha iũndũ iria ikoretwo ikĩgia andũ na ihenya na maracoka maragĩa na meciria ona ihenya makuga atĩ matirĩ na ũhoti wa itua rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ hakuhĩ harĩ maũndũ macio mothe matano, ti matano, mana kana matatũ mamo matathiĩte either kwa AG kana mathiĩ igoti-inĩ. Na rĩrĩa marathuragwo nĩ kũragĩaga na ciũria nyingĩ, andũ aya mahana kĩ, tũgucie tũthiĩ igoti-inĩ. Niĩ ndakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ wa mbere ndũrĩ thirikari-inĩ ya Ruto na Ruto arĩrĩkia na andũ arĩa areka rĩ, reke mathurwo gũkĩra tũikarage gũkũ tũkiuga gũtirĩ IEBC na mũndũ ũgathurana ya mũthia na ũingĩ wa andũ no ũcio. Koguo na kaba gũmwĩtĩkĩria tene mwambĩrie kũrora andũ aya na mamenye o gatene. Ũcio nĩguo ũrakoretwo nĩ mũrũgamo wakwa. Na nĩkĩo na gĩtĩ kĩa ndeto citũ cia United Opposition kwĩ handũ harĩ mweke wa Jubilee na tondũ twĩ macira-inĩ maya mangĩ rĩ, ngira Kalonzo sukumana nai nĩ agĩthiĩ nginya igoti-inĩ kũmwe na ndamwĩra niĩ ndirona bata wa gũkorwo igoti-inĩ ona ũrĩkũ, tondũ IEBC yagire gũkorwo ho nĩguo yambĩrĩrie kuorotwo na gũthomwo tene nĩ Gen Z. Tondũ twĩna andũ a bata metagwo Gen Z makũhota kũrora andũ aya na kũmarora makĩria na magĩtuĩka kũgeithio makamageithia biũ, tondũ that is a very strong tool menayo ya ngeithi icio cia Gen Z. Na nĩkĩo ndingiuga atĩrĩrĩ, harĩ niĩ he maũndũ matagĩrĩire kwambĩrĩria gwĩkwo rĩu nĩ IEBC onakorwo nĩ marathire igoti-inĩ. Kwĩ maũndũ matagĩrĩire gwĩkwo rĩu nĩ IEBC ta kũhutia mĩhaka. Ndũngĩhokera Ruto na mĩhaka nĩ tiganwo nĩ president wĩna thĩna nake kana nĩ mahinda mena thĩna. Onakorwo nĩ mahinda mena thĩna rĩ, kĩu no korwo nĩ kĩũndũ tũrehereirwo nĩ Ngai tũtikahutie mĩhaka aikarĩte hau tondũ mahinda tũtimaiganu.
thina uria twina guo wa kirima ri wokire ni tondu wa kuhatiririo na mihaka ni Moi, no tukigeria kuhonahonia na 2010 constitution ugwati uria wokire munene ri, na haha niho waigua rimwe ukirora ukiaria na Gachagua na andu aria ngukona no ukamoria kiuria mwarikia kuhotana, tondu ni twahonetie wonje munene warehetwo ni Moi na BBI na gwikira constituencies thiini wa kirima niguo uinge witu mbunge uhote kwambiria gucaria indo ta kuria kungi, makihenererio ni Ruto, na ngikorwo ni wahenererio ni Ruto na rimwe ukijira wi mugi ni ndoragia Waititu ndonde gragoria Waititu Mayangai ino no wamenyerete gutura Mayangai Mayangai kai mwakihenetio ni Ruto atia kari muhenania muru atia amuhenirie nginya mugite constituency ithathatu Kiambu na atongoria acio no murenda kurutithania nao wira mweshimiwa tondu gutiri muraika uriuka no mukirutithania wira nao ri onao ni makuhe gitio tondu maundu maria mekire no amerite magaturehera thina na ni monete ni matureheire thina ndungigiuka uge uhanita gutari undu itota rathukitie itura tariu tugikwira uhoro wa BBI na ni ukumaigua matiaragia uhoro wa BBI ona tungimaigua makiaria uhoro wa one man one vote one shilling tondu one man one vote one shilling niyo eheragia ndeto cia shareholding metha iguru no kwa gutaukirwo kuu nikuo kuru yeheragia shareholding metha iguru kumiaria na njira ya kuga ni shareholder tondu wa miaria na shareholder wehura kuri ndurire iria ingi no auga one man one vote one shilling one man ti Mugikuyu one man is a Kenyan mweshimiwa mukurutithania wira na differences ici ciothe ti differences ni utauku utauku ucio wake agari mundu ndagithia gitaukagirwo na agetikira ataurirwo giri nduraigwa ni kungia gucenjia giri nduraigwa ni ndirahe Gachagua gitio ni uhoti wake wa kuhura Ruto onake ndahe aria angi gitio ni uhoti wa gutaukurwo ni maundu na maundu maya twamanyitithania mothe ri tuguthie haraihu muno ta ruriri ndira gukwira atiriri ukiona angiandika nginya rori-ini one man one vote one shilling ni tondu watara one man andu aria ingi no makoya mbeca nyingi no ndunoya cia mundu uria ungi koguo ri ni kiundu gia kuga every Kenyan is a shareholder na tondu inyu ni inyu 10 na 6 ri kiria ikauka kwanyu nikio kiingi gukira kwa aria angi no ndunarehe bara no athie kuga ni ithu shareholder na ni ithu ingi ruriri aria angi othe magutukirira mambirie gutuhura na no nakorwo no tumake mahure ri mundu ruriramu tutingihota kumuteithura akuragwo tugareherwo kiimba kana na twage guthika uri ungi na guku koguo maundu mamwe turaria na wona mundu agikara mugeta ari kwehera ni kuona handu haha niki tureka what is this no weherera muheshimiwa ri no anahe kihonia ndirakwira ndikwehera na njira iyo ni ukamba gukira wirorere tondu rimwe ri to nginya gitinde hau mukiguchania na mukirwaga there are many ways of skinning a cat na nikiro ithu turaka kiama gitu kia Jubilee twina candidate witagwo Matiang'i tukurutithania wira na aria angi na ni tukumwendia na maundu macio raigwa tukigweta makumenya atiriri ungika XYZ kama witu uri Tana River ona tutikerwo ni aroragwo tugakora kiongo ni giathire alright tukibangirwo tuko andu moke morage county supermarkets na Maguna supermarket icira hurirwo guku guothe undu ucio tondu ti kiundu kira ukiridio oro uguo toria mbura ya mbembe yuraga ri niguo andu matige nduke no maguthe supermarket iyo matige no morage ni undu raikaritwo thi ukabangwo na ikahakwo thakame toria Israeli mekite ri maundu macio magekwo macio mothe ri no nginya tumenye how can that happen na tukaumirwo tugakorwo tuhana uguo tukagia na massacre ku ona uturia ingi no tunyarirwo ni aria nini alright mweshimiwa njitikiria tuthi uguo turekireirie na undu ungi uria ngwenda uhutererie tutanatigana ngatheti ya Daily Nation umuthi ena kiuria roria haha uguo kana Edwin Sifuna ni puppet wa Raila Odinga kana ni kuregana araregana na no nyende tunyitithanie undu ucio na uhoro wigi mainie na kindu gitagwo broad based government na miario ni kurabatara gukorwo kwina miario na hihi maoni maku megie Sifuna uria arathaka kandi ciake mahana atia
Ona no ngi na kiuria ngucokia nganya nganya ici ndiramenya ni ndacitaga nganja no ndona ni nganya riu Sifuna ri na njira nguhi arauga atiriri ODM ni tureherera Ruto na ni gacira turacaria gakuma mari othe Sifuna akiaria ni Ruto ni Raila ni baboraria Sifuna akiaria ni baboraria na baba no amena makiria metatu ni tuga ruhiu no amena iri wae no makiria ma mena etatu Sifuna ni Raila oraria ni gacira gakwehera maracaria na wale mekuria metagwo wa Ruto ri ona no marambiria kumera atiriri umai ona mutia tuteithitie kuhotana koguo kihiko kiu ni gikuo no muthenya utigite muthenya wa mathiko no mumire ri ni marenda ku make sure ati mauma ri ni mauma na ngoga iria manakorwo nayo iyo ngoga niyo maracharia na nikio Sifuna araririe na hinya ucio muingi uguo tuko ndangiaria uguo uria ndimwe ni ati ni ODM na UDA kau ni gakuo. Alright. Na araikia andu aria othe mari thirikari ni metirwo experts amakie metro ataramu ni tonda meri ithu ona mugithie ri ona mugithie kumutia tutiamwirite mwathire tutamwirite ni gutuika no ari utuike mwe wa experts ngikiuhiga kumakira riu ti ha mundu aituika expert alright no ambotige nawe no nguoni ino none no ya nganya biacara iria nene irutagwo ni agikuyu gatagati ka agikuyu Embu na Meru gatagati ka maundu maria mangi ni ya transport no ari ha this is economic ni kuthira kuhurwo hena thina uriku mundu kuingira thini wa transport industry atari kiria aikorwo ni ararumania na mawatho maria aria angi marumagirira niguo magie na fair competition iyo ni otu ithuĩ ta andu akirima. Alright. No uri gutuika ati no aherwo ka high ga super etagwo atia highway karini kare uri hanyukagira mbere ya aria angi woka gutunina na ithuĩ tũĩ gũkĩra rũcinĩ na gwĩkĩra kĩo ũkarĩa thithino yaku hwainĩ. Alright. No ti ũteithio ũthiĩ mbere ĩno nĩguo tweko rĩu matatũ na ici nĩ kwaninwo tũraninwo o ũguo tũrahũrĩrwo supermarket ĩno nĩ matatũ citũ iraninwo. Alright. Na ici nicio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ta United Opposition. Ndenda tuhinge mheshimiwa na ndenda nguhe kanya ukorwo ukiheana kiugo kia muthia na utwire kana thiini wa ithurano ici nini ciroka 23 ni mweta Jubilee ni mugukorwo mugifield thiini wa kundu guothe. Ni tukufield mubango ni kufield kundu guothe no ndikuona gitumi ya uthie kufield candidate Ugunja kwa Wadai tutie turakinya hau koguo no nginya mundu athukie one haria agukorwo aki make sense ucio ni ndarikia no tukuona candidates kila pale wakeri wakwa kuhinga ni atiriri ni turaiguire andu makiuga ni makurehe kura kuma Somali na kuria kungi undu ucio wagire ukorwo kiaririo ni United Opposition tinde tucia kuga no gatongoria rucio noke. Wa gatatu Gen Z inyue ni inyue IBC itu yama ambiriria ikorora applications iria mukahuthira na mu understand watho uria utongoragia ithurano tondu tukamwenda every polling station in this country no nginya gakorwo na mu Gen Z uria uratuhe results ciora kurathie tukirikia thaa ithatu igikinya tukorwo tuwe president witu no na taringi itu no na twarikia hau tumagare na tutiroka bara twambirie guka Nairobi tondu tutikwenda ukaigwa mundu ungi akianirirwo. IBC commissioners na nejugite na Ruto agituika chairman wa IBC ithuĩ ta Kenyans tutuite gutikaiwo haria mundu ari gutikaiwo na ndira kumuhe mwehoko ngumenya atiriri haria tukinyite mbeca icio irareho matura-ini cia Ngai ciretwo cia ndwi empowerment mbeca icio maundu macio ni meke uria mareka no itua riu tondu itua tuire tene uhoro wa Ruto must go ucio ni uhoro wa tuirwo ni Kenyans tene. Alright. Tutikehere hau na haria haerwo ni hararigwo githurano gitiagwo aikari aitura matateithiririe. Thank you mheshimiwa ni undu wa gukorwo witikirite uketwaranirie nawe na ni thank you ni undu wa maundu maya ndaria na mothe ndaria na wendo wa ruriri na wendo wa bururi. Alright. Na itari na mundu thuire koguo kwaria ti kuga tumenane kwaria ni twendana yes.
na noguo tũgũgĩkaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngatho mũno nginya kũrĩ arĩa othe magĩtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Homework ĩrĩa ngũgũtigĩra mheshimiwa nĩguo gĩtwĩta press conference ĩyo ĩngĩ ndikanorie kĩũria ũgatwĩra rĩ wĩ mwena ũrĩkũ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwĩciria andũ matanaigua ta wacokia. Wĩ mwena wa mũng'ethanĩro, no nĩ haronekana ta hena kaũndũ gatigĩrĩire. Na korwo ndiarĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, tũngĩathiĩte kwa Ruto tene. Alright, nĩ ngatho mũno. Aya othe maraumire matũgucagia tũthiĩ kuo, na nĩ ithuĩ tũramagucirie maroka mũng'ethanĩro. Thengiũ. Ndũngĩgĩũka tũthiĩ kũngĩ. Thengiũ. Tũrenda twambe tũikĩrie oro hanini, tabarĩra nĩ ya arahũka rĩkĩratha nĩguo twamũkĩre rũgambi rwa rũcinĩ. Nĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na cio kanitha tũkĩũrania cirũgamĩire kũ maũndũ-inĩ maya mothe maragĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ tũronire Shakahola nĩ ta yanjĩrĩria gũcoka, rĩu ningĩ tũgakĩrigwo kaĩ kanitha maũndũ magĩikarĩte atĩa, maũndũ moteti nĩ marerwo nao nĩo maragĩbangire mĩrũrũngano, nao nĩ megwĩtĩkĩra kana matigwĩtĩkĩra. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria.